muno mwirorerita muthanga wa iria kuma guku town ya Barisho Kirinyaga County. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni metha-ini ya Kagoni. Njukite guku ni tondu mwaka-ini wa 2021 mweri wa eri kana mweri wa February nitwakureheire rugano rwa mutumia witagwo Jane Wambui. Mutumia uyu ni aritie thiini wa rugano rwa makiria maitha rimwe ria uria ciana ciake cioragirwo ni muthuriwe cioragirwo ni ithe wao. Ndio kana urarikana rugano ru na korwo ndwaruonete kana nduraruririkana ningwikireire link thiini wa comment section uthii urwirorere. Muthenya wa umuthi tukite guku Barisho kuria Wambui aikaraga, hindi aikaraga na Rumoro nikuo twamukorete na turenda kumuria kiuria kimwe hotire atia kuhona kuma ruo-ini rwa kuragirwo ciana ni muthuriwe. Ahotire atia kuhona toni andu aingi muno turagerera moritu matiganite magukwirwo ma divorce moritu maingi turagerera tukarigwo tungihona atia kumana na ngurara iria turi nacio thiini wa muturire. Koguo ukunjitikiria nyingire guku Barisho town ngethane na Wambui kuria arutaga wira na nigetha atutare from first hand experience ahotire kuhona atia kumana na ruo rwa kuragirwo ciana ciake ni muthuriwe. Come with me. Mwiroreri ni ndahota kunyitana na Jane Wambui guku town-ini ya Barisho County ya Kirinyaga na ndamukora haria arutaga wira kuringana na uria ndirona ni wira wa gutuma curtains ni egutwira uria ambiriirie. Na mwiroreri ni ngukwirite hau kabere akorwo nduri werorera rugano ruu wega rwa Jane ni tukuruhutia o hanini tu tukiambiriria but ni ngwikireire link thiini wa comment section nigetha uruone in details uria gwathire na mbere na uria ciana ciake ciakwire na tukite muhaha muthenya wa umuthi nigetha tumenye atiriri niki kiu kiatumire ahote kuhona ahote gukinyukia riu ria kuma gucakaya-ini ruo-ini na kuhona ati umuthi ni aragia about her story ari na intention ya kuhonia andu aria angi. Njitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Jane Wambui. Karibu sana Jane. Thank you. Ria mwico tuonanire mwaka wa 2021 mweri wa kaigana Keto February. Hii koguo tena miaka igana tutonanite turi ikaru na tuonanire kuria na Rumoro na riu Barisho. Ndakena ni gukuona ringi Jane ndona no urathi na mbere na guthakara riu kwa cocokete kairitu piu ni tha cia Ngai ucokete kairitu piu mwathani wow na nima Ngai ni akuhumbite riri. Jane njitikiria ngucokia thutha hanini ni undu wa mundu uria utari wona rugano rwaku. Ngiuka gugwetha 2021 ni tondu ni wakwirirwo ni ciana ciaku igiri. Ciana ici ciakwite na njira hana atia? Ciana icio ciari igiri, kahii na kairitu na moragirwo ni baba wao kuri 2017 December mweri 26 mwaka uriku 2017 niguo moragitwo. Riu makwire na njira iyo ya okire akimoya agithii nao Thika na waini wa 26 okite 25 thiguku na mweri 26 tukihana ta twahitani uguo hanini. Inyu mwaikaraga na Rumoro hindi iyo? Twaikara na Rumoro. Na aikaraga Thika? Agiuka riu gugituika ihe ni ngucoka tauni na ni ndirenda ni njiganire mucii nona tukihana ta twagia na kuhingicana na ti undu wari munene. Riu ni ngiura ngithii mucii muthenya ucio wa 25 hwaini nake 26 akiendie kiria kiari mucii kagombe kari hau mburi nguku na agikua ciana agikua ciana agithii nacio Thika. Na guti kindu ndakuite ati uria mundu oraga ni wora ni wathie ndari ona nguo iria ciari mwiri nona riu athie 26 nirio waine akunyandikira message akanjira
akũnjĩka gĩko ndũrendirikanaga ũtũũre ũririkanĩte na ciana icio nĩ twarĩtie nacio 26 na thimũ akĩnjĩra ciana icio ndaria nacio ndagĩka ya mũico na noguo gwathire tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ ndagĩka ya mũico ya kwaria nacio na rĩu ũtukũ ũcio nĩguo acigerire ngero rĩu nĩ gwakĩkĩire na ngĩhũrĩra sister ciake thimũ ũrĩa mangĩhota kũhonokia ciana nona ndĩ mũciĩ arĩa nao nĩ maumire taũni me gĩcagi rĩu no ũndũ ũrĩa wandangaga tondũ nĩ athiĩ na ciana cigũikara nao na nĩ mũndũ wa gũthiĩ wĩra rĩu kĩndũ thaa ĩmwe rĩ nĩrĩo anjĩrire ciana icio ndũkarie nacio rĩngĩ ndahũrĩra sister yake nake akĩhũrĩra cousin ciake ciarĩ kũu Thĩka rĩu ndacokire kũhũra thimũ ĩkĩo nĩ kĩmwana gĩa sister yake gĩkĩnjĩra anti wombe sana tondũ nyũmba nĩ hinge atĩ na thĩinĩ na ciana nĩ iraiguĩka igĩkaya rĩu hau nĩho amathecangire na tũhiũ rĩu no andũ magĩgoka gũtuĩke nĩ mabunja nyũmba na nona nĩ ya mahiga na kĩ no matikire taithĩ na ciana ciakwa igĩkua ũguo already ciana nĩ oragĩte rĩu kuma hau nĩ process ya kũhona o ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nditũ na ĩrĩa ĩkoragwo arĩ mũrigo mũnene no Ngai nĩ okaga na akahe mũndũ hinya no nĩ thutha nawe wa gwĩtĩkĩra na kuoya makinya marĩa magĩrĩire haya mwĩroreri nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio makĩria rũgano rũu mũndũ gwĩtwo Jane nĩ arũheanĩte in details na ta ũrĩa ndakwĩra no nĩ ngwĩkĩrĩire link haha comments-inĩ nĩgetha ũthi wone rũgano rũu in details kuma kĩambĩrĩria nginyagia mũthia no ta ũrĩa ndakwĩra ũmũthĩ tũgũkĩte thutha wa gũkuĩrwo na njĩra ĩyo yakwĩrĩirwo nayo rĩ ahotire kũhona atia nikio tukite haha muthenya wa umuthi ni tondu wa ng'ano iria ciothe tukoretwo tugikurehera cia tumia maroragirwo ciana ciao no kona mutumia ucio ni arigicirio ni nduma kabisa mundu gwitwo Jane ni wathika ciana ciaku acithikire kwanyu kuria umite kuria ciaritwo muthuri ni anyitirwo ona muthi atũraga thĩinĩ na ndarĩ atuĩrwo kuma 2017 ndarĩ atuĩrwo ni agũtũmagĩra messages cia threats kana kĩ kwanja twarĩkia cioyo twekire nawe rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ namba yakwa ndĩgĩkoragwo hau ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kumbe mũndũ ũrahũra thimũ menake kũ thĩinĩ akĩambia kũnjiguithia nĩ wega mũno kũrekera na ningĩenda kwanja amenyage ndiamũrekeire akarekio for one kiu gĩikarage thĩinĩ wa ngoro yake ti kũmũrekera akauma nĩ ngoro yakwa ndarĩrĩire ngoro yakwa ĩhone hote gũthiĩ na mbere nowe no nginya akarĩhĩra liwe liwalo na korona kesi yo ni hote guthianga ri niguo ego ni ona njikarage na thayo ngimenya mundu ucio ni atuĩrĩirwo piũ undu tutagacemania thĩno ya Ngai nake riu akuhuragira kwĩre atia riu mundu uyu ahũrĩire thimũ no igũme nake kũrĩa agĩũka kũrĩkia twarĩkia kwaria tondu anjĩrire kwao nĩ na nyuki no ohetwo kũrĩa industrial area akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu rĩ twina mundu uria wakuragĩire ciana haha na ni arenda kwaria nawe ngĩmwĩra thimũ yakwa nĩ ĩrahũrwo nĩ andũ aingĩ mũno na ndirenda kwaria nake no ũmũrie atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa watũmire agakinya kũraga ciana tũciarĩte nake tũkarera na mathĩna tugakinya hau makinyĩte rĩ nĩ ndũĩ ndekire angĩgakwĩra anja rĩ we wĩ free ũhũrĩre ũnjĩre menye tondũ ũndũ ũcio ndirĩ ndamenya kinya ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũmire ũrage ciana icio tondũ ona korwo no maũndũ marĩa koi athire Thĩka niĩ nĩ ndamũrekereirie ndatũrathĩke wika mwaka ũcio kuma ndauma taũni ndathiĩ gĩcagi nĩ angĩathire ethe mũtumia ahikie angĩkorwo nĩ aigua ndaiganĩire nani kana ciana icio nathi nacio athi acite no ko ningĩ acemanire na mũndũ mwega
acioe ona ciana nĩ irethana na maithe na manyina kinya rĩrĩa ikimarire na makonana kĩndũ kĩmwe titagĩkuĩte nĩguo aikarage akĩmenyaga hau ndakai gũgakorwo anyitire na mistake atĩ nĩ ndamũrekeire atĩ nĩgetha aume nje aume tondũ mũndũ ũcio twarĩkania nake twaikaranga we mwenyewe nĩ ahũrĩire thimũ tondũ namba yakwa ndirĩ ndacenjia ndũraga o nĩrĩa na ndigacenjia nĩ ũndũ wake na ndiramwĩtigĩra aca no akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ rĩu anyitĩtwo atũraga rũmande akĩnjĩra ahũrĩra ngĩrigwo atĩ thauti ĩyo nĩ yau nĩ ta ya mũndũ njũĩ akĩnjũria warigane rĩu kwanza ndarĩ gũkũ tondũ nĩ ndirikana ndarĩ nyũmba wariganĩrwo nĩ ni biũ ngĩmũria nũ ũcio akĩnjĩra nĩ kĩoho kwanja aririkanaga rĩtwa rĩake etagwo kĩoho na rĩ na hinya mũingĩ mũno agatigĩrĩra nĩ ohwo maica etagwo kĩoho tiga hau athire kwĩitithia James rĩrĩa arĩkirie kũgera ngero aikarage akĩmenyaga ũguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩ mũgĩcamania etagwo atĩa ũguo kĩoho ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu ngĩmũria nũ akĩnjĩra nĩ kĩoho ngĩmwĩra ũkwendaga atĩa akĩnjĩra please ndagũthaitha ũthikĩrĩrie niĩ thĩna ũrĩa ndĩtwo nĩguo gũkũ ngĩmenya na ngoro good thengiũ Ngai tondũ mũndũ ndakuire ruo rwakwa rũtirĩ rwathira rwa kũragĩrwo ciana na rutigathira rutithiraga ndigũkũhethania atĩ nĩ rũthiraga nĩ kwĩruta wĩrutaga gũikara naruo ũkaikara naruo ona Petero ndakĩrĩ ũkũrĩa wĩra gwatwĩraga na mũigua mũthecaga na Ngai akĩmwĩra atĩ wega wakwa nĩ ũkũiganĩte ũcio nĩguo Ngai aheaga mũndũ wa gũtũrania atĩ mũndũ waku mwatũire nake na nĩ athire na ndũkamuona rĩngĩ nona so nĩ akwĩra ndũraga na ruo gũkũ thĩna ũrĩa ndĩte gũkũ ngĩmenya Ngai nĩ wega tondũ mũndũ ndakuire rĩu na nĩ ngũmũthikĩrĩria njigue nĩ mathĩna marĩkũ maya ena mongene na njigue nani ruo rwakwa rwa gũkuĩrwo rĩ ta rwahũthahũthĩra akĩnjĩra rĩu ndĩrenda twarĩtie na jaji ofici no ko nĩ maheni na akĩnjĩra we no ũngĩnduta kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu ũke ngũtarĩrie ũke ũnyone gũkũ industrial area na ũnjũkĩre na thabuti na tissue nĩ ngwĩka atĩa ũke ngũtarĩrie ũrĩa jaji aranjĩrire ngĩmwĩra ndũnjĩre na thimũ nĩ ndĩraigua na matũ na ũrĩa ũkwenda nĩguo ngwĩka akĩnjĩra rĩu ona woka rĩ ũke igoti-inĩ ũke ũcoe affidavit uge nĩ wandekera wona uga nĩ wandekera rĩ niĩ no kuma ngwĩka atĩa akauma niĩ no ko rĩu no ihinda ngũheo nyume kana njoho kĩoho kĩnini ngĩmwĩra nĩ ngoka na ngĩũka rĩ nani harĩ kaũndũ ndĩrenda ũnjĩkĩre wona gwitũ ndona ũrĩa gũikaire waingĩra ũguo na kangĩti rĩ ũikĩingĩra na mũciĩ mwena waku wa right hau nĩho twathikire ciana irĩkũ icio ũthiĩ wakinya hau njĩkaga nĩ Ngai ũgwĩte ũringe kĩama ũthiĩ ũhurie kaburi cigana 2 ũthikũrie ũrute Mĩrĩani urute Steve wona mokĩra ũguo ona ndũkamekĩre nguo ndehera ngoro ikĩhũraga atĩa ũguo mena nyama na thakame makĩhuhagia wona wandehera manyitĩte moko ũguo one rĩ ngarara kũu ngĩng'ang'ana ũrĩa ũkuma tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩguo akwa ahana atĩa niĩ ruo rũrĩa rwandĩire Monica ona tiga tu nĩ tha cia Ngai mani no ndingĩrĩhima na rĩu ndacoka ndarora kana ta kau gakwa nĩ karabatara na mũndũ wothe ũrenda kũhona rora mũtũrĩre wa rũciũ rora andũ arĩa wĩnao a hakuhĩ ndũgaikare ũnyitwo nĩ mathĩna ma meciria ũkũmahe mũrigo niĩ nĩ ndabangĩte gũthiĩ kwĩringithia ngari no harĩ thauti ndaiguire kĩanjĩra atĩrĩrĩ
uguthi wiringithie ngari na ndwikua no gutura wikionje na wathe na riu ukuhe andu anyu muhiroke nona for one wona waga gwitikira ati ni wakwirwo ri riki ni mutumia ni akuo ni muthuri tocio ka muciari niguo wina twana ni turakubatara wina muthuri ucio ni arakubatara ndukarore o haha tu hagukwirwo tagerie kwararamia meciria na nja utige kuona gikuo muno ndu uti utakigera ona ithu muthi twi muoyo no thatuigwirirwo na kwi muthenya tutiitura tutigutura tene na tene riu baba akuire miaka igana miaka 43 mithiru akuire ndi wa wiki imwe niguo akuire baba gutiri handu gugatuika tutuike ni twacemania miaka 43 kona ni gwithia ugacoka ndangikirioka no ni ubati witikire atiriri mundu ni ehera ni ruo gwitikira no tondu ni athie ri ndugiethe tumaega turia tungi tukurigiciirie wiguire andu aria othe magukuhiriirie thai ugiginyane no kihoyaga Ngai for one ni njui ati undu wothe uhoyaga Ngai ni iguaga na rurimi ruri hinya rwa kurathima na kana kuruma no ture ugaga riu ngangania wakwa ni akuire niu niguo na ndiraigwa gukua matamaga nduthie kuraihu no gukua ukurwara depression ni urware ironda cia nda ni ta hindi o ndarwarire ndikarita gwa acid nyitaga mundu nda wiguage mata no moihuirie kanwa haha wiguage wathika ciana riu ni wacoka nyumba wi wikanga na mamu wanyu sister yakwa anjirire ni riu jeni ri nigwa nari na kana karika ria kahika ugakwa hindi kahika kwita na miaka igana miaka 12 kogwe na kaire tu urona kahika rio karirikana gaku riu kaire tu gaka gake ri gaciaritwo na mweri umwe mbere akijira riu majini ri ni ni ngucoka gwa mucie ni undu wa ngirande cukuru ni ucio ndathira riu ndonaga riu uyu niku ataraigua ria ndiraigua tondu akwira oro mwana wake na we no guthika ciana igiri kaigua kwira jeni ukatuthi na haha ngamatha mathire ng'ombe riu ucio nake ni acoka mawira-ini make riu natiga niona kaba mundu uria ndikuga kaba tondu gikuo ti kiega nona mundu uria ukwirirwo ni mwana kana tuge riu mundu ukwirirwo ni mwana ri ena muthuri ni mahotaga kurira hamwe riu mena mwihoko wa kugiungi we nduri nako we wina maruo meri wina maruo magukwirwo ni ciana igiri mucii ni wathira haya na tigukua guo kikuo kia Ngai ni kuragwo kurwara na wina ruo rwa kumenya moragwo ni ithe ona ti boyfriend ithe oria wa maciarire na njiri atimia o mucoka ni guo ri ake uriaga mundu nini ndirikana ndika kwari 20 kindu 2010 ka 28 miaka ni mingi ndikiririkana wega he hindi twakorogocanire nake na ni kuona na twina kana gaka kamwe kahiriu ka mbere kahikau ugakoraga we niwe wigirirwo mirigo yothe ya mucii na no wega he handu ndathiaga kawira we akahana tarega kuruta wira tondu ni urathi wira ndamwirire riu ri nguthi mwaka ucio umwe mwaka ucio ugithira ri ni tugakorwo twiciritie urenda atia na ni ndirenda atia ni ndathire mwaka mugima na ndiamwaragiria na thimu kana gutiri waragiria uri ungi o ithuĩ tugietha mugietha na thutha wa mwaka mugicoka no na ngiuka ngigia kairitu kondo-ini kario ni we ndukiacokete ako ni wamu kwanza mundu uragutisha t-shirt kana urona mundu ucio ta ni kwi mundu wikaga tu maundu tariu he hindi yo agiuka nigetha amorage ngathi kugira kairitu rugano rugu ni heanite karugano kau akera mwana ni ndagwithamba no hindi yo ni nyona tari kubanga abangite December atugurage ithuothe tondu ni ndauma na guku mucii ndathie thika kugira kairitu ni athiete nako
tindu mweri 8 December no ni ara insist kahii gaka agioka atukoreithwo thenyu nyumba akora ni gathire kwa mwari wa nyina guthaka ri akera ni agethamba moko ni na ndiri thogu nona mwana ucio ningi ukaruta wira muingi wa kumucokeria na gucokeria ngoro yake ha tondu ithe ni amwira ni andire thoguo na hindi iyo mundu guti mwana uthiite ukaharana kuu bara ni na ni njira Ngai thengio tondu koma ni ndaumaga nja ya kihiko koni ndaumaga nja ya kihiko ningi turandiriraga muno tondu ingirira njugage ati mundu no koragire ciana ni undu wa kumenya uria wikaga njikaga no Ngai ni muira wako ona ndigwa ndina thina ngoro-ini ona no ko nikio Ngai andeithitie kuhona na ihenya tondu njethaga uria ndekire nga ukaga iko ni hari kaundu ndekite no ko mundu ucio ni akionaga ihi ni hakwa ningionaga ndina itemi ndatemire ciana ici gukua riu wamwira arehe Miriam na arehe mwanake waku makihuhagia ri ni agugucokeria thimu-ini ino thimu no gukanya ndakanyire ndankinyirwo ni akinyirwo ni report na ikara yake menya o tondu ni ndarikirie kumenya ni monaga maundu maya turariria ku guku ndagereire ruo onake kwanja amenyage mbewira mundu ahandaga ni wagethaga akarihwo ikindiritwo tondu ruo ruria ngorona ruo rwa ciana icio no atare ati athecire Steve guna kahiu mwana ucio agikua uri ungi haha ni aramukaira baba wacha kiu tukiagirie tu aringwo ni tha na ari agitigio mwe egwe ndiona ndamenya ati Ngai ni maku riu nderwa atiriri onake ri ni arathecire na kahiu anga ni aranyuire ndawa ndoririe Ngai mwathani ndungindigirio na kamwe kicoka ngioria ni gaki angikukara kangi ni gakua no uyu wagirire gukua uri ungi atigare kari kiuga kira ngeuria ati mwathani kwagirie o kamwe gakwe kundu naku karia kangi goke gagikue gwakwa ndigirio kamwe wega kuno ete gakwe arafu uri murigo uria Ngai akuhe wagikue ri itikira gukua itikira gukua tondu ni wa imagine ga since icio no uragirwo mbere no uyu ungi ni arona muru wa nyina akiuragwo Monica na maundu nimo mariaga mundu wambia gwiciria atiriri wathire ati mukayo ucio wahanaga ati guoyo uria mwana uyu ari naguo akiona ati ni baba uratheca na ni athecwo ka mbere ni aigua ruo na ni ona thakame uria ungi ni kuona uria ungi hari akionaga na ni aramenya ni we next ucoke ucio ni warikiria unyite uyu ungi uthece leta yakinya hau ri ngauga ona gugituagwo macira ri mundu ucio ni ngenda ni wa Ngai ngakorwo moyo-ini riu ni miaka 7 irathira December no ukuhingia miaka 7 kuma ya mundu ucio anyitirwo no ndari atuiro koni ngakorwo ndi moyo-ini uyu na ngakorwo ho njigwe na matu makwa jaji agitwira mundu ucio ni ngakena njiguite ni oho maica ati undu atakauma bururi onage njogu reke amionage ari macegera-ini tondu ruo ruu ni runene ni na ningitigwo na ironda ona toni nyika ona andu ao kana andu aitu twatigirwo na ruo ona to andu aitu kwiyuria andu aingi ni mahuragira thimu ona thaa ici kwi mundu ringi wona arugano ruu kaigwa mundu ni akuhurira thimu mundu ucio akwira ni mandirite riu ariragia bururi mugima oragire ciana cingigatuika uteithio kuri andu agicinina ni ndu ingi akoraga gikinyira akauma ona thoni ndari akinjirwo na ni kumukania ndiramukania thimu ndigacenjia ni undu wake na ndakanahurire kinya riria wakua ndi ni ndu tungikoo tukiaririria nake ni ndu tungikoo tukiaririria gutire atauke na ciana ikihuhagia ariganirwo ni maica macio piu haya unjirire tukiaria nawe keheri-ini unjirire counseling
nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno harĩ mũndũ unyarirĩirwo ciana ciake kana mũndũ ũkuĩrĩirwo kana mũndũ ũgereire mathĩna o mothe nĩkĩ kĩratũma ũtindĩke in fact ugire ona mbere ya kũhoya ona mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe counseling nĩkĩ kĩratũma ũtindĩkĩrĩrie counseling nĩ njega na mahoya nĩ ma bata nake Ngai akoragwo ahete andũ aingĩ maũgĩ magũgũteithia ndĩona mũndũ nĩ arwaraga ũgathiĩ ũgakoma thibitarĩ kana ũkarwara ũgathiĩ harĩa ũgathondekwo na ũkahona ũtoe ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ rĩ ndũngĩhona nĩ ũgũkua nĩguo kana woe ikinya uge ũthiĩ chemist wĩre ndĩraigua 1 2 3 akwĩre nyua ndawa ĩno neno waga kũigua wega rĩ ũcoke rĩu nake cancer akwa hana ndagĩtarĩ na bado ũkĩnyua ndawa cia thibitarĩ to ũkoragwo ũkĩhoya na nĩ ũkoragwo na wĩtĩkio atĩ no ũkũhona na Ngai ũkamwĩra Ngai ndawa ici ndacinyua rĩ hone ndeithia irute wĩra naho na hone na mbere mũrimũ ũmenyeke nĩ ũrĩkũ rĩu rĩ nĩ wakuĩrwo rosi ĩno rĩ ũkũhota atĩa ũkwĩka atĩa nayo ũkũhota atĩa gwĩka nayo cancer nake eho nĩ mũthomu Ngai nĩake akamuongerera ũgĩ wa kũhota gũgũtonya thĩinĩ wa ngoro ĩyo amĩtumbũrĩrwo nĩ ta kũmĩnina na rĩu rĩ wathi counselor agwĩkaga atĩa reke njuge ũngĩkorwo ũtarĩ ngoro nyũmũ no ũrege gũgacoka we nĩ worĩte niĩ rĩa mbere ndathiĩ ndeciragia nĩ counselor ndirathiĩ kũpemberecwo tondũ ũrenda kũigua we ũrĩa ũrenda kũigua rĩu niĩ ndiendaga mũndũ wa kũnjĩra atĩrĩrĩ ciana icio ndũgaciona rĩngĩ no harĩa rĩa mbere he mũthuri ũrĩa ndakwĩrĩte wĩtagwo Kanyenje wokire nyumĩte kwĩringithia ngari gũkarema ngĩcoka mũciĩ ndĩ hau na no kũrĩra ndarĩraga rĩ okire akĩingĩra mũciĩ niĩ tondũ ndonaga mũndũ kwanja mũgeni ngaigua ndakarĩte ndĩna ruo na kũu thĩinĩ kwanja mũthuri ndonaga othe ta marĩ oragani rĩu kwa mũthuri kwanza ndũngĩenda kũmuona ndaririkana atĩ mama mĩaka 12 mĩaka 13 ũtũrĩte kwa mũndũ wĩtaga mũka ona ndũrĩ wecirie kũcũthĩrĩria na hau bara wone ona tiga mũthiĩ nake wĩrirĩrie mũndũ ũngĩ ta makamau nĩ meciria matarĩ matonya thĩinĩ wakwa mĩaka 13 ũcio mũciĩ nĩ wathira piũ atĩ nĩ ndakira gũgũngũria Ngai ndirĩ mũciĩ ndirĩ ciana ndindui nona mũthuri ũcio okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwacambire kũhoithia niĩ ngĩthiĩ kuma akĩnjĩra Jane ndoka nĩ ũndũ waku ikara akĩhoithia na Ngai aromũhurũkia tha tondũ nĩ njugaga korwo nĩ hatũraga muoyo ikĩrĩ ndathiĩ kũmwĩra nĩ thengio tondũ akwĩrire atĩa okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũkĩaria ngĩari akĩnjĩra rĩu rĩ nona harĩa tũrarĩ na hĩndĩ ĩyo mũrarĩ ho Thursday noka kwĩ Monday kono thikũ cigana thiru nĩ ta thikũ 4 agĩũka nĩ mũrarĩ hĩndĩ ĩyo harĩa hagũthika muma mũthenya wa mathiko kaburi-inĩ koguo we mahũa matirĩ matihohete ũkiuma Njorona ũramona marirũkĩte ũguo ũkaigua twana tũkĩhĩtũkĩra hau tũkiuma thukuru ũkauga Ngai uniform rĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho rĩu mũthuri okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ harĩa wenda tũcoke nĩ tũgũcoka harĩa kaburi-inĩ wenda tũcoke nĩ tũgũcoka rĩu tũgĩgũthika we tũgĩgũthika na gũtirĩ ũndũ ũrĩrũgamia wa bũrũri gũtirĩ ũndũ ũrĩrũgamia wa andũ tondũ magũka macakae marute mbeca kũrugwo no ũguo kũrarugĩtwo kũrugwo tũrĩ na tũnyue tũtirĩ twa kũigithĩra tĩri na tũthiĩ tũinũke maitũ na kĩndũ kĩngĩ akĩnjĩra ciana icio gũtirĩ hĩndĩ weherie thĩinĩ wa hakiri yaku gũtirĩ hĩndĩ mũkonana nao rĩngĩ
muhuro uyu wa riuwa bas ni ndarĩrire ngĩmurumaga na ngoro riu nĩ ndũ icio oka kũnjĩra nona yo nĩ ta counseling akwĩra head on hatari gũbenderetha kana kũhithaitha kana ke na nĩ njugaga nona andũ arĩa nao maheagwo riboti ya mũndũ nĩ akuire magoka gũkũhitha angarĩ thibitarĩ na angena gũkũ ĩra mũndũ niĩ ona nĩ njugaga ndigatũmwo mũndũ atĩ nĩ akuire atĩ thiĩ ngakũhenie ngũkwĩra ma akorwo nĩ gũkua ũkue kana ũringĩke ũgĩũkĩra ũrokĩra hakiri ciandĩkĩte atĩ ng'ania ndarĩ ho no ti ũgatware mũndũ ũcio anjĩrire ma o ĩrĩa ĩgũgũtura no nĩ yakũruta handũ ĩyo nĩyo ma na meyo nĩyo andũ aingĩ maregaga na nĩkĩo andũ maregaga kũhona kana gwĩtĩkĩra na wathi kũrĩa St Martin rĩ counseling rĩ meyo noyo weragwo rĩu niĩ ndathire mbere rĩ ndambire kũrio rĩu gũcokera karũgano gaka uria gwathire gacokire kuma rĩa mbere na ndĩrakwĩra nona kinya platform ici cianyu nĩ njĩra ya kũhona tondũ niĩ na ta rĩu ũcokagĩra karũgano gaka kuma kĩambĩrĩria kinya rĩu haha ũrĩ counseling mũthenya ũyũ thaa ici rĩu ũrekwo counseling kinya hau mocarĩ wathiĩ wonire atĩa ngamwĩra niĩ nĩ ndathire mocarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ũmenye kĩronda gĩkĩ nĩ fresh gĩkuĩte ũritũ wakĩo rĩu tiga ta rĩu atĩ njagi ona ndionaga maithori no nĩ magĩũkaga no ti ta hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩraga kansũra ũcio ndona arutĩte mĩkiha gũkũ na ndararĩra no ũthiũ nĩ ũrakwĩra ruo rũrĩa naruo nĩ akũiguĩra andũ acio na Ngai nĩ amaririkanaga niĩ ndaririre mũthenya ũcio wa mbere tarĩ hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndonaga ũndũ ũcio nĩ wahanĩma rĩu nĩ ndirikana kinya he handũ anjũrire na wathiĩ mocarĩ wonire mahana atĩa rĩu mbica ĩyo rĩu ĩgoka nĩ weno rĩu ũkambie rĩu haha rĩu ũkambie kũririkana wonire mahana atĩa nĩ atĩ ũguo ũtarĩ wona ũguo nĩ hahangĩ ũnjĩre biũ rĩu wamahumbũririe kinya ha wonire mathecetwo hau ũtarĩrie wega ũrĩa wonire hahana kinya ngĩririkana kahũni kau gakwa nĩ ndonire kabamba handũ Steve thengiũ tondũ nĩ waninĩire ruo kabamba karĩ handũ haha ũguo nako kairĩtu ngĩona gatinĩirio haha rĩu nĩ ũrona ũgĩtarĩria wonire ndumo anga ũkĩona rũrigi rũikarĩte atĩa ũkĩhenio nĩ mocarĩ thibitarĩ mĩrĩ ĩrĩ gũtwarwo nĩ ĩthondekagwo no kumbe nĩ mũndũ ũramathecangire na kahiũ kũu mũmero kairĩtu kau gatinĩtio na kaĩ mũndũ ũcio ndarĩ thoni ta ngũkũ haha na ti kĩndũ arĩrĩa kũrenga ndigi gatumwo ũguo moko gũkũ kakanyitire kahiũ ũguo akĩgutha na mwana ũyũ ndarĩ arakua nona rĩu ũgĩgatarĩria ndeto ici ciothe counselor nona ũkuma kũu ũhana ta mũndũ wenjũrio kĩronda we nĩ wathira ndathire na brother yakwa ĩtagwo John Mũciri Ngai hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrĩte anjetereire hau nja na andũ acio aitũ matirĩ mandigana matirĩ magũtiga tondũ konia ngĩma nĩ mangĩanogire maũndũ marĩa hĩtũkĩire rĩ andũ acio aitũ nĩ mangĩatharendire no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ kuma he mami kinya ũcio hikanĩtie gwitũ Maina nĩ mageretie piũ njuci-inĩ kinya ũrĩa witũ mũnini rĩu ũrĩa njokete marũgamaga naniĩ nawe piũ arĩa mahikĩte gwitũ marũgamaga naniĩ koguo niĩ ndĩtara ndĩ mũndũ very special nĩguo you are na Ngai akahetha rĩu ndathire ngĩkora brother yakwa agwetereire kaĩ ũrarĩra ngĩmwĩra niĩ reke ngwire maithe a ndegwa etagwo tũmwĩtaga ithe a ndegwa niĩ gũkũ kaĩ ngacoka rĩngĩ ndigacoka hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ wĩna kinya machungu
mwina ki sweet kisi haha riu ni kimuhenge muthie stage riu nui ndatwarwo ku tono wale na guikara mirio riu tondu riri nui wa riu nwanjia counseling wagero ni guikara guku St Martin riu bati riri wikare gukuhi na ku nigetha haria waherwo ukahota guthie na andu aya muci ni marageria riri nyambe njehere muci na nĩ njugaga kondo thaa ici njugaga kondo ingĩikarire hau honere hau wambe wehere ona utige kuona mbĩrĩra ici nake mami kũrĩa rĩ nake aratukunyana tani tondu rĩu mami umenya ikaga wika rĩu ndathiaga ũrĩa nderwo kũrĩa thimu mami ngamũtarĩria othe gũthire nake rĩu akambia kũhe make na niĩ ngamuthikĩrĩria tũkarĩra utire itathekwo tondu riri uragithekwo nawe na hindi ĩngĩ nĩ watĩririe maithori magĩthira no rĩu Jane wathiĩ rĩa mbere wathiĩ rĩa mbere weka atĩ watarũranio nĩ kansũla ũyũ akũria ciũria iria nditũ mũno ũtangĩenda gũci-imagine ũkĩũrio nĩ mũndũ wacoka kũresolve atĩa nĩ ngũcoka kuo uthiaga wona waikara ri waikara thi ugu thutha wa thiku ta ithatu waikaikara ri ukaigwa agana mundu ucio ni aranjiri ukaigwa kiundu kiri ni kiratiga gukuhihinya na nwi uretho njira ya undu uri utige guikarira muno ukaigwa waririkana ndu riu ni uraikara thi wathagumia uria wothe werwo ukaigwa murigo uria ni urahutha kidogo ona koti muno ri ukaigwa ni hari handu hana ta wakinyugio gukinyitwo muno wareka rikio hanini riu ukauga ati thani ndauga ati riri ukona thiku ni ithire ndugite ndugucoka ukauga reke thie njigua uria maku njigua uria no korite riri ngingathi kwirwo undu mwega ugikinya wakora oi ati ukaingira karumu muriona kansũla uyu riu ningi hindi wambiririe kunjira ati undu uri rwite tondu ndendaga kuigua ciana icio ci haha nani anjirage nui mekarumu ni tariri ni toria riu we twi nawe haha ruthingo ruru ndungihota kuingira hatari murango nona urira ukurira hanini ukimenya mena haha ina ndingimona ukarira Ngai akanjiguithia yani riu arageria gukuruta undu-ini uria me haha nawe matire haha riu ni marikitie gwika atia kwehera na niguo umakinyire mwena uria ri no thuru ya njira ya giku na kinya hindi iyo ri no wika ni kuri mundu ukona koguo ni hinda riu urari nao ri urikenere uriyukie na ndugatare mauru utare mawega uriganirwo piu ni mauru mothe tondu rimwe ni ndamwire ni na ni njigua ndimenete muno no igwa kiugo kiu kwimena tondu takahi he hindi ndakahurire fulani nona riu kaigwa ningi chokirie na kuria kana ukambie gucoka haria atiriri Ngai ndagire guthi nao mucii niki nona ndagire kumakua niki waoraga ndagire gwikara kuu niki namo maundu maya hari ni maoka ni mugoikara uguo ugutura hau wicokagia ka wimenaga ni witikire uguo niguo gwathire ndiari ho hote kumaruta hau witikire na uhorere riu witikire uguo niguo gwathie fuata counseling makinya maria mothe uguthi riu no igwa ni wathi ningi ni wacunurwo ringi ukathi ukiuga na kundu kutigacoka ona guti undu marakwira mwega ningi wekithini na thiku cigano na ukaigwa ya kiundu kiu ni kia hutha kuri uria kirari ningi ukawa reke wacoke ningi ugithima ugakora ningi riu ningi ni tariu he hindi ndirikana ndathire ni ndirona nyitite bahacha nene wega piu arikia kunjariria
ndiure ndeka ndiure ka nĩ maya njĩrire ndahi ngicoka kwĩhũgũra ndakori andutĩire mbica igana ũguo yao ĩrĩa itendaga kuona mbica iria itendaga kuona na haha thĩ yandĩkĩtwo Marianne and Steve I still love you nĩ wetara ũgĩũka kwĩhũgũra wakora amenyitĩte ũguo igana nene narutithĩtie mbica nene ya hĩndĩ Ndithemba ũyũ mweri 12 twarĩ Rumuruti twathiĩte kĩrurumo-inĩ tũkĩhũrwo mbica nao hau rĩu mbica cia andũ aya ndwendaga kuona andũ aya ndwendaga kuona nguo ciao kaũndũ gothe kara associate na ndũrenda ndũkendaga meciria mothe marakũririkania ngatwarĩ hana rĩ na ndũrenda nayo nĩ therapy njega na nĩ ũkakũrutĩra ngirigwo rĩu rĩ yani ukona kai mundu aragũrũka tondu we ũrĩa ũrenda tigwo areka ũrarega nĩ mwarakũrehera ũrorĩra nĩ mũrabicana namo haha kwa haha nĩ ũĩ ngirĩkia kuma kũu akĩhega story ka mami wao atĩ akuĩte tene mũno nowe amuonire nyina agĩthoma counseling nĩrĩo acakaire nyina na akĩnjĩra we gwake akĩingĩra gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra akoigĩte mbica ya nyina haha igũrũ atĩ hĩndĩ ciothe akĩingĩra nĩ amuona ya niĩ ngĩoya rĩu ndauma kũu rĩ rĩu twarĩkania nake ngaigua na ngiuma hau nĩkinya ndaingĩra ngari ndathire ngĩruta mbica ĩyo ngĩthiĩ ngĩmĩonaga rĩu ngambia kuona tũmaũndũ twana tũĩ rĩu kona maũndũ mega ma hĩndĩ ĩrĩa marĩ muoyo na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanyingĩra handũ na ngĩigua anga ngoro yakwa nganĩta ĩraigua kaũndũ nĩ ĩrakenio nĩ ndeto ĩyo ndoire thimũ yakwa mbica yao ĩrĩa rĩu ngoragwo nayo ya thimũ-inĩ rĩ marĩ erĩ rĩ ngĩmĩkĩra screen saver koguo thimũ ĩyo hĩndĩ ciothe ngĩgĩthiĩ kũhutia ngĩthiĩ gwĩka atĩa nĩ orona me hau na njĩra ĩyo yandeithirie kũndũ kũnene biũ nake mami ngĩmwĩra mbica ĩyo yarĩ ya mathiko rĩ ta mĩoe no ũkĩingĩra nyũmba harĩa ũmĩcurie ikarage hau hĩndĩ ciothe ũkĩingĩra ũkamwona no ũhoe no wĩre Ngai kaũndũ rĩrĩa waigua wahatĩrĩrio ũkamwona na tũmenyage atĩrĩ andũ aya matiathire ta rĩu ona korwo nĩ kũũra nĩ kĩronda kĩu nĩ kĩũru gũkĩra gĩa gũkuĩrwo we nĩ ũramenya andũ acio me haha nĩ makuire wao nĩ wathirĩire haha koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ wa gũgacaria ngĩmwĩra ũmĩige hau onawe wambie kũhona na ndĩrakwĩra njĩra ĩyo yatũteithirie yani we ũrĩa wathiaga ũrĩa wekwo nĩ counselor nawe wa hwainĩ thimũ mamu wanyu ona mami njĩrirwo nawe rĩ teka ũũ na nĩ twahonire rĩmwe twahonanirie rĩmwe na mami tondũ mami nĩyo anga warĩ rĩu anga mwĩhĩre no Ngai no mwĩhokeku rĩu kuma hau rĩu ngĩigua kĩmũrigo gĩkĩ nĩ kĩahũtha nĩ kĩanyihĩra ĩkorwo nĩ ndaregire gũthiĩ counseling ũngĩtũraga nakĩo nginya ũmũthĩ ũyũ na counseling nĩ njugaga counseling nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ko ndiathire mandingĩrĩ hau ndĩ Ngai eho akũhe ũũgĩ na akũhe gwĩtĩkĩra na kinya kũrĩa ũraigua ndũrenda gũthiĩ rĩ wĩtindĩkĩrĩrie ũthiĩ tondũ no igua niĩ nĩ ndathiaga ũmũthĩ ngauga ndigacoka no ngaigua reke njoke njigue tu ũrĩa mekuga ngerie njigue kaũndũ gaka kana nĩ ngũteithĩka ngacoka kuo nona na ndiathire ihinda inene no nĩ ndathire o hakuhĩ mĩeri 6 kũu counseling tondũ ta rĩmwe ndaheo wiki maita merĩ haha kĩanjĩrĩria to ta mũrwaru ũmenye yo nĩ ngoro ndwaru na nĩ ĩrabatara mũrigiti koguo rĩ haha ndaheo maita merĩ wiki ĩyo ĩgĩthira rĩu ngĩambia kuona nĩ ndaheo mweri
mweri no nä nderagwo ngä igå wä na å ndå å ragå thä iniä å ka hå rä ra thimå å ke å kä te kana hå rä re mä rä gacara na madamu å cio Ngai amå rathime må no kansura Eston Ngai amaririkanaga tondå niä Ngai andemire njä ra å ndå iteciragia na nona Ngai athire agä tema njä ra å ndå iterä gä rä ire atä nä nguona counseling ya free yarä ya free tondå kå rä andå hä ndä ya mathiko matiga makwä rä ra ciäranä ro tahe må mbunge wa gwitå agwire mwirä tu å yå nä tå kå menya å rä a tå gwä ka amenyeke niä Ngai okire na njä ra ciake itarä cia må mbunge itarä cia må ndå atä å gå kå nyita guoko gå twarä o Ngai ahingå rire gacä ra å guo ona ndianinire wiki igä rä må ciä aca ngä thi counseling na nä kä no å thiä rä a mbere na å rä kanie rä u ngä gä thi thibitarä å heo ndawa rä å coke å rege gå cinyua nä å rä kä hona kä ronda kä a gä gå tå ra gä tumaga tondå kä rä a å gwä ka å kå hona na igå rå no na thä inä no kä ratura kä aringithio hanini å guo gä gatura ta rä u niä nä nyonaga andå rä ngä nona å rä a rä ngä må thiaga ta mathiko nä ndäraga må no no uge ndä wa mathiko marä kå macio no hakiri ciakwa icokaga harä a niä mathiko maingä ona nä hä ndä ngakuma hä ndä ä yo thiä te mathiko merä tu tondå å thiaga rä u å kona kå rä a kå hana å karirikana rä u process yaku niä yakwa niä thiaga mathiko thiä te ndä harä nä ndä rarä ra na nä ndä raga må no mathiko kwanza nä ndä raga biå kå rä ra njikaraga ngä rä raga biå tondå rä rä hakiri ciaku ciacoka handå harä no ndigä kona ruo rå rå ingä ngä rä kia kå u nä å guo na ndå ngä nä ndahonire ngoro yakwa reke njuge nä ndahonire thå gå cakaya rä kana kwehererwo rä gå tithiraga niguo utithiraga no to ria ungigirirwo ruhiu utemanio kana gi accident uria waiguire ruo ruria ri ruthia muthenya wa mbere rutu ironda icio ni iratura wa keri wa gatatu wiki igithira mweri ugithira kironda kiu gigathi gikihingaga gikinyitanaga koguo gitituraga ta haria kianjiriria undu ungi gwika uria wendete muno gwika ndukarigane nä gwä ka å guo å ndå å cio wendete gwä ka rä wä ke no å menyerere ndå gathiä njohi-inä watuä ka wakå menyera kå nyua rä kana å gakä gä ra tå nyamå nä na bangi ä kuo rä u no å gä atä rä rä å kanyua å kaigua hakiri icio nä ciarä no rä u rä å kå nyua å nyue njohi ta ä yo ruo rå rå tithira warä å kwo rä rwä hau ona athuri arĩa mathiaga makanyua atĩ tondũ kwĩna mathĩna kana nĩ wakorwo nĩ kĩũndũ ũgathiĩ njohi-inĩ kana ũkanyua bangi ta icio ngatho ihinda rĩa kũrĩa ũkona ũrĩgũka ũndũ ũrĩa nĩ weheria ng'ang'ana na ũndũ ũyũ ũkũrĩa wĩ sawa hakiri nĩgetha ũkĩanjia kũhona rĩ ũkĩhona rĩ ũkũhona ũrĩ o sawa koguo ũndũ ũrĩa ti atĩ nĩ ũndũ woka wa gũthinga rĩu we watua nĩ wahona na nĩ ũrebi watũma wigue we nĩ wahona wĩ sawa atĩ kana ũrĩa wona mũndũ nĩ akua ũrĩcokaga o hau njohi-inĩ o hĩndĩ gũthuthĩra ruo rũrĩa kũhoreria ruo no nona ndũgathiĩ macohi-inĩ ndũgeke maũndũ ona ndũkaingĩrane na arata a gũgũte etha arata na ti arata othe etha andũ arĩa ũngĩhota kwaria kĩũndũ gĩkĩ kĩhane ta gĩathundũka nona toto ũrĩa kĩronda gĩkorwo kĩhumbĩrĩte mahira na kũrĩa thĩinĩ watũrĩkia handũ hau hihinye wĩigua handũ hau nĩ hahorera wethe ũndũ ũrĩaria ũndũ ũyũ ũkume na wona warĩkia kuma nĩ wĩigua ngoro ĩyo nĩ yahũtha rĩu niĩ sharing ya mbere ndekire St. Martin na hĩndĩ ĩyo menye kĩronda gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩ fresh bado ona counseling ndũthiĩte mũno rĩu ndamĩkĩire kũu kwĩna andũ ngĩmĩka rĩa mbere na ngĩcoka gũthiĩ ngĩinũka
ndaigua ngoro ihorerete itondu kiruo kiria kingi ni wagiriturura na ni warira wega koguo ni waigua ta wahucuka riu kuri mundu wiguaga atiriri ndigũtinda ngira andu mundu ndiramwira andeithie naki mundu ngumwira acoke athie akandute na nja we thie ukarie we urenda ndakwira wenda guthie kwaria ri thie warie no nie ni ndehererwo ni kiruo kiriku kiria wethe undu uria aria ndeto ici ona platform ici cia tari wino yaku ri ni teithagia mundu muno sharing yake ringika kanitha-ini iria ndathomaga na kinya rugano ruria twekire nawe ni hari handu njugite riria ndekire sharing iyo ni hau niho murigo wakwa wathirire ndaiguire ta kwi murigo ndirakuite wagwa na kuma hau ngiambia riu kuona maundu na njira ingi tondu andu acio maririre athuri atimia makirira ni ndirona maithori riu thutha ucio nirio mutumia anjiraga ati we ni kuma riria watuheire rugano rwaku ni ndarwari kuonaga ngahuyuka nda no na riu ucio akuire ruo rwaku agithie naru na ndurieraga Ngai tondu gatagati-ini kau kwi mundu ni tani nduragio ni mahoya no ko kwi mundu ona rugano rwakwa thiini wa kiria yakwa ya Metha ya Kagoni akira Ngai mwathani ririkana mutumia ucio nona hari ungi ukuona akauga ni ona kuri andu mahuragira makanjira Ngai ni mathina maria mothe ndinamo gutire ndinamo ni ndamaiga thi angiko wi muoyo na ni warugamire nona kuri ringi mundu kuhurira tukarie ona tari haherega guka mundu ungi baba herega gukua nake no rugano nire ni twanagia na thimu witagwo Juligate akoragwo Embu nigetha tucoke kwari kindu wiki ngithiru we agioka tugikarana aikarite hau wikaire tukiaria na njira thumbukite ni ithe na ndirakwira kuma twaria anjira ngoro yake ni aigua ni irahona ringi ni aguthinika akahurira thimu tukaria ngamwe we ni kuria ndathire ngirwo 1 2 3 riki nake akagerio apply uguo weritwo no na riu at least mundu ni ahotaga kuma ruo-ini ruriku ruria wethe handu ungishia na wiki uria we wendete gwika akorwo ni gutukana na andu geria ndugaikare uri wika tondu ningi waikara uri wika ni uguthuka ni ta kwi hindi ndaingirite thimu-ini riu ndie ona kwaria na andu ona ki ngioka riu kuhona ndambire kuingira thimu-ini ngetha andu tukaragia na andu nona andu kinya utaramenya andu toi riu kiundu kiu giathire kiumite kahora no riu watuika kwihingira nyumba ri ni uriteithika nduguteithika watuika ukunyitirira undu uyu ugu ati ndikurekia mwana ni akuire na agithi ndagacoka na mbere na muturire no nginya tondu riri tarora muturire waku wa rucio tiga kuona o mauru tariu ni ri riria twekaga cui no iyo ingi nawe ri ndarigicagi ona ndahurikite tondu riu nona ni kurima uketa kindu mieri igana 3 one mbia thutha wa kwaria Ngai athire agitema njira riu haha niho ndi umuthi ikorwo ndakirire ona maundu makwa ndingikinyite hau niguo haya riu gakoraga mundu anyitirire ciana ciakwa ni ciakwire ma utarekie undu ucio nduti kuhona nduka kinyukia muturire waku ugutura o hau unyitire irio umeti uguo ugite handi kurekia na tondu ni mathire na tondu mundu waku ni akuire faida iha ya guikara unyitite hatire tondu coka ucio menye ni arikia wira wake kaburi ni kwira gutire gwiciria gutire kuria irio gutire gwiciria kia kwihumba kana kuni ni kulala tu it's done na riu we wi muoyo ri tari ngira ngiukirwo ni ngoro ngimenya ndiroka haha tene ndegwa ni arinjitie itunda ndegwa ni arire aranji
nĩ arenda nĩ arĩ thamba ndegwa nĩ kana gaku na rĩu nĩ kanene maũndũ maya mothe rĩ ndorete mwana ũrĩkũ faida ya gũikara ndĩthikĩrĩte nĩkĩ tarora kawega ka mũtũrĩre karoka tondũ Ngai rĩ augaga nĩ wa irathimo nyingĩ ti wa kĩrathimo kĩmwe tondũ kwarĩ wa kĩrathimo kĩmwe rĩ kĩngĩathirĩire hau gĩakwa kĩngĩahingĩire chapter hau no Ngai ona rĩu nyonaga na bado Ngai ndarĩkĩtie kũndathima nĩ aroka na nĩ agwĩka maingĩ nĩguo tondũ ndĩ muoyo-inĩ ũrĩkũ ũyũ uwe ũrĩa ũkuĩte wake nĩ mũthiru kũu tiga gwĩciria ũhoro wa kũnyitĩrĩra kumia haha Miriani na Steve nĩ makuire ona ndũngĩthiĩ kũraihu ũtakuĩte onawe ũtathiĩte nakũu wehingĩrĩria irathimo ngĩraheirwo nĩ Ngai wehingĩrĩria maũndũ mega Ngai angĩkũhe na mũtũrĩre mwega tiga kuona maũru ithuothe twĩ muoyo-inĩ tũkoragwo mbara-inĩ na mbara no nginya upende usipende mbara no nginya irĩ gũkora no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhete atĩ nĩ atwĩrĩire atĩ no tũrĩhotanaga na angĩkorwo ciana ta icio nĩ ciakuire igĩrĩ hamwe na ngĩthi kũguo tondũ ndatigĩrĩire tĩri nĩ woka haha igũrũ na ngĩrekia mũndũ nĩ atige kũmaka nĩ mũtũrĩre mũndũ nĩ atige gũikara anyitĩrĩire o hau he gĩkuũ nĩ amenyeka ũtũũro ka rũciũ rĩ no gakorwo ge kega gũkĩra gaka ka ũmũthĩ na Ngai no akũrathime na maũndũ maingĩ akũhe ciana ingĩ kana nĩ mũthuri ũkuĩte ta rĩu mami naigua ndakwĩra baba akuire 43 years ago kũu mami nĩ acemani angana nĩkĩo Ngai aheire ngoro nyũmũ ta ya mami nĩ acemani na mathĩna maingĩ mũno o kinya kũndũ kinya rĩu mũgũnda eragwo eherere tũrĩ ciana ici 6 arũgamirie ũguo na akiuga gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ nake Ngai agĩtema njĩra ciake kinya ũmũthĩ ũyũ ikorwo aikaririo hau kana emene aumagare nĩ tũbatiĩ kũrekia maũndũ mamwe kwanja maũndũ megiĩ gĩkuũ rĩ mũndũ nĩ arekie na ahoe Ngai amũteithie kũrekia tondũ gĩkuũ upende usipende nona kĩndũ gĩothe kĩ muoyo kĩrathiĩ ndũkanatinde hau ũnyitĩrĩire tondũ mũthĩ no wĩkore wĩna ciana ta icio wigue nĩ ciathiĩ ta rĩu ciana iria cirakuire na gũkũ ndaracari iti ciana cia timia na thuri rĩu andũ acio aciari acio me harĩa warĩ hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ kwanja ndikũigua mũndũ mwana nĩ akua mwana rĩu ũcio nĩ ũndũ ũnyuĩrĩire mwana nĩ athiĩ rĩu nĩ njĩra Ngai ũkawoerere tondũ ĩno thabarĩ ti hũthũ nĩ nditũ thabarĩ ndiko ona to mwana anga nĩ gĩkuũ gĩa kila mũndũ gĩkona ruo tondũ ũhoro wa muoyo gũtigana atĩ nĩ ũguo nĩ warĩkia rĩ handũ hau nĩ hakohe haritũ na hena nditi no reke tuge Ngai nĩ okaga angĩkorwo niĩ nĩ anũgamirie atĩ nĩ warĩkia na ciana nĩ wathika watigwo ũtarĩ ona kamwe mũthuri ũcio njera mũthuri ndarĩ nĩ mũthuri wa kũnũho tondũ ona gũtirĩ handũ atĩ ĩgoka mũcokano ũguo maica-inĩ no ũkorirwo ũgũrũkĩte ũgakua hakiri ciaku igakorwo nĩ ciathikirwo tene no na rĩu ũndũ ũyũ nĩ woka nĩ waingĩra ũgwĩka atĩa cokanĩrĩria kĩu kĩnini gĩatigwo thĩinĩ wa hakiri ciaku na Ngai wĩtĩkĩre nĩ gwakuo I have to move on na ndũkende ũndũ ũgũgũcokia na kũrĩa thutha mũtũrĩre ũyũ Ngai atũigĩire indo nyingĩ mũno nĩ harĩa tũtakoragwo tũkĩmenya ta rĩu kahĩ kau gakwa bĩbĩ ĩrĩa gakoragwo nayo kona ĩrĩa ũngĩũria ndegwa oyo gũkũ kũngĩra kana ona ũrũgame ũrie ha nyina ndegwa nĩ ha nĩ ũkũrio niĩ ndiũĩ ndamenyekire atĩa ona ti story andũ moĩ yakwa mũno no Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩbĩba kĩa aina gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgera ruo-inĩ gũtuĩke atĩ mbara nĩ ũgũcikora
mbara nĩ igũka no ũrũgamĩte atĩa ũhote kũrũa na mbara irĩkũ ici Daudi marĩ okuo magĩkuĩrwo nĩ ciana akehinga kũrĩa no rĩa mũthia igwa mwana nĩ akuĩkire okĩrire agĩthamba akĩrĩa ĩkũraikarire o hau ũguo maũndũ make no ko mangĩathirĩire o hau koguo mũndũ nĩ atige gũikara hau kũrĩra rĩra na kũrĩra nĩ kwega niĩ no mũthia nĩ ũkũngwa nimwe nĩ ikira nyũmba kaira andũ monaga ndĩ sawa kangĩaria ũndũ ũtandĩ biũ no kwĩ hĩndĩ ngoragĩrĩrwo mũndũ nĩ mũndũ rĩu kwĩ hĩndĩ rĩmwe ngiraga ka rĩngĩ ndathiĩ rĩngĩ kahĩ kau gakwa gakomete nyonaga karĩ na andũ aya arĩrĩ nyonaga sura ya Steve na ya Miriam ngacoka rĩngĩ ngakarora ngona kwaca ge toro no nginya ndĩkarora maita Mary tondu biũ gakomete ũũ nĩ nyona ũyũ Steve biũ iromo ningĩ rĩngĩ ndokĩra rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ ndakarora ngona Ngai gaka Miriam biũ nona Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩndũ gĩa gũgũkenia gĩa gũtũma ũriganĩrwo nĩ maruo marĩa ruo rũrĩa rũtingĩthira ndigakũhenia atĩ nĩ kwĩ hĩndĩ atĩ rũthiraga igana kwa igana ruo rũu ũgũtũra naruo no nĩ atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra ruo rũu rũgũcontrol ka nĩ wokũrũ control good haya mwĩroreri tareke twambe tũrũgame o ndagĩka ĩmwe tũnyue tũmaĩ no nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona rĩngĩ ciana iria ciarĩ cia age ya ciana iria ciarĩ ciaku kaũndũ kau nĩ gagũthecangaga kana gakũririkanagia kĩ no mwĩroreri reke twambe tũrũgame o hanini tũrenda kũria Jane ciũria ciothe iria mũndũ angĩkorwo nacio meciria-inĩ nĩgetha tume haha tũhũcũkĩte no reke twambe tũrũgame o hanini tũracoka mwĩroreri ũrathoma kĩ kumana na rũgano rwa Jane Wambui nĩ moritũ marĩkũ macio ũragerera ũrona ndũkamatoria kana ũkona ndũkauma irima-inĩ rĩrĩa ũrĩ rĩngĩ nĩ gũkuĩrwo nĩ mũthuri mũciari watigirwo wĩ orphan kana mũtumia waku kana mwana waku ũrarora ũkona ndũngĩtoria maũndũ maya mothe you can ũguo nĩguo Jane arakwĩra as long as nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrekia mũndũ ũcio thiĩte tondu mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ agacoka na gũkũ tũrĩ wĩtĩkio nĩguo twĩraga nĩ tũkamakora na kũrĩa twathire na hihi Jane Steve gakwĩra na mĩaka igana 12 ũguo thaa ici angĩrĩ mũndũ wĩna mĩaka igana 12 about 17 hau karĩ ka November 6 koguo birthday hakuhĩ gũkinya nako Miriam gakwĩte na mĩaka 5 hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mwanake wa mĩaka 17 rĩngĩ nĩ wakwanyu mũciĩ rĩngĩ nĩ mwana wa your sister kana your cousin ndũĩ kũrĩ andũ arĩa mwaciaranĩire nao hĩndĩ ĩyo nĩ ũiguaga wĩ pricked nĩ ũiguaga ũgĩthecangwo reke njuge ti ruo rũrĩa rwa kuumĩca no nĩ ũgĩkiraga ũgacokia hakiri ũkona ta rĩu nĩ kũrĩ rĩngĩ mũndũ mĩaka yakwa rĩngĩ handũ ndĩratanja mĩaka rĩ andũ nĩ maregaga no rĩu nona wĩna mwanake atĩ nĩ waku igana ũguo wĩ mũnene mũraihu ũguo wĩ kĩnji kĩu kĩa mĩaka ĩyo rĩ ona no ũkene no kaigua wĩ mbere mũno no rĩu wĩ ũndũ ndũthecaga na ruo ta rũrĩa niĩ ona nĩ kũmahoera ndĩmahoyagĩra kana Ngai Mwathani Ngai Baba marathime ngakorwo ndirĩ na kĩruo kĩrĩa gĩa kũigua wĩna mauchungu marĩa mati akuire kana mwana ũkamũigua ta kũigua kĩũru nĩwe ndikoragwo na ruo rũu kĩrĩa njĩkaga ona nĩ ndĩkoraga ngĩmahoera na kũmenda ndĩmendete ta rĩu karĩ
kamwana kari ka friend ka Steve magithi church school kuria kwa mami getagwo Trevor Trevor gokire gakireho ni ucio we cukuru no ya Barisho Boys ndikire o haha cio yakihitwo koguo akiingira riu secondary kamwana kau no igo mari uratoguo kamwana kau gakiuma cukuru gatiaga kuingirira haha na njigua ngoro yakwa ikenete tondu ndikonaga ngona Steve akoni kau ka brother yakwa nako kari kiguru ya boys ni ndikareka form 4 kau nako ndagire to muthi mami wa akiheo rucio riu kau kwanja ni ka brother yakwa na tuko hakwa kangiukire no ndikone njigua wakena ikenete yani nyona tadamuona kaigua ngoro yakwa ikenete gikeno kingiwe njigua gikiuma na ku thiine ngaigua ngenete muno yani ndona ndiririkanaga Steve ati maruo nyonaga njigua gikeno kirauma na ku thiine waka na ni njuga ni ndamaga no njike undu wothe ngenie mwana ucio tondu nyonaga tari wakwa ndireka Teu ningiona kirika kiu kingindehera nguo ta uniform ndimwikira repair ndimurihagia nyonaga mwana uria wakwa na ngaigua ngoro yakwa iganirite na ngaigua ndina gikeno kingi kia mwanya ona tuiritu teu ni ndaragirira miaka ngona kairitu kau kangikinyite grade 6 riu ndona kairitu ndiraigua ke grade 6 ri ni njigua ngoro wega na ikiona kairitu ka age iria haria gakwiriire uria hau ri ni ndiona kairitu gakai Miriani kahana go nona riu ukaiguaga wina undu ucio no tiruo rura rwa gukunina kana kiruo kiria kia kuigua uru ndikoragwo na kiu hindi ciothe ungeinuka ri ni ndirikanaga video iyo engi ni watwirire ni wathiaga hau kaburi-ini ukamera tone inyue mwina hinya kungira umuthi uyu ungeinuka ri no uthiaga hau kaburi-ini aca ndithiaga hau kaingi no ingi hapeni ni gaciraga guthi mugunda ni ndihaikagia maitho ni ngiana no ndwa kumariria undu ucio nduri wehe no uma ni ndimera muhuruke thayo na ngoro yakwa ni njigua we he kaundu gakoragwo hau uguo ona ndungimenya kana ni ndiraria tondu njaragia na ngoro yakwa ni ndimera muhuruke thayo na muhoyagire na mugahoyagira kahika aka kangi kanyu by then ni kanjuragie tari we hindi kanyitaga mbica iyo yao ke kanini kakendo guika nona guikara nayo riu ni nyona ni kuri kaundu gakoragwo mari connected ni ndimera makahoere na mahoyagire tondu naku andu mathiaga makua ri tutiui no ko ringi kwira mathiaga makaheo tondu ta hakwa njitikitie cio ni araika Ngai ni araika aria makumenyagirira hakwa njitikitie ni araika na ingikona undu undituhire muno ri tariu ni nyendete Catholic muno thu ndire wa Catholic sister yakwa ni wa Catholic piu na rimwe ni tuthiaga nake mahoya kundu gwitwo Kamohiru tota guthii kundu no guo no ni gwa Catholic ni nyendete muno ni ona ni maundu ma Catholic maingi ni njui no icio ndi mu Catholic githame uri mwe uka mwena uyu no riu ni njitikitie ati ciana ici ciathire igitu gutindi makuire tu ni njitikitie ni araika kamili a mwathani na ni ndimeraga hoyagirai mukahoyagira mwana wanyu ndakanone uruta uria muonire riu hau ni thiaga hau kaburi-ini ni thiaga na ringi ni ria ndirathii uguka mugunda thiaga ngaharora uguo ngera uruka itha tondu ni mwathire ona kinya ndi nyumba we kwiri tariu ndini ndu iranyitite ndiraigua ndeciria muno uhoro wao na ndirera Ngai tondu kahini rimwe ni gukuigua gakwira atiri mamu
si munene ni rigetaga ucio riu kahuni kau ka brother yakwa ri ni marega sister kaigana-ini riu na gaka gakwa piu si akona sister riu gatira tofautisha no ni mwanake akauga ni kari sister mimi kwa nini sina? Kwa nini yeye hana sister? Kwa nini sina sister mkubwa kama fulani? Naona ukaigua ningĩ ngoro nĩ acoka thutha ũkauga ũngĩũĩ angĩrĩhwo rĩu warora ũguo ũkaigua ngoro na kũguo kana gaka makinyo gakaiguĩra rĩu kanyitwo nĩ kĩmeciria kĩrĩ ũgekona rĩmwe nĩ ũkwenda na kũrĩra nĩ kwega mũndũ ndakone ta njikaraga riu atĩ ũthekete hĩndĩ ciothe hapana no nĩrĩa gwakinya gũkena rĩ wĩkenere wakinya nĩ ihinda rĩu rĩa kũhatĩrĩrio rĩa kũrĩra rĩra kana nyũmba ũrĩ ta rĩu nona ta thaa ici kwĩ rĩmwe kinya ngiraga haha ngeciria ngakora nĩ ndĩrarĩra mũndũ kuma ũguo kĩangoreri akuga nĩ ndũ ĩrandĩria ndoĩ ona ndũĩ nĩ ndũgereire kathi akauga atĩ Ngai ndakora nyina ndegwa rĩrĩte nĩ ndũ kaĩ onire atĩa nona no kũrĩra nĩ mũndũ ũtuaga matua either makũrĩra kana gũkena tondũ rĩu kĩũndũ kĩu kwĩ hĩndĩ kĩngoraga ngaigua ndanyitwo nĩ tũmaithori haha tũtigũitĩka ngacokaga ithuĩ ũndũ ũcio ndũkire no gĩthira ngahoya ũguo we ũngĩkaga maũndũ makwa Ngai we mahurũkie thayũ he hinya na Ngai agateithia kĩũndũ kĩu ningĩ gĩgoka gĩkehera no rĩrĩa ũranyitwo nĩ maũndũ macio rĩ geria tu ndũgaikare wika ndũgaikare ũrĩ wika kũgĩa kana nĩ gũgũteithĩtie na njĩra nene reke njuge nĩ kũndeithĩtie gũtitonyaga harĩa kana gaka gatingĩ replace tũrĩa ndũkanahe na nĩ tarĩu he mũirĩtu wĩtagwo Wambui wa Ndung'u Wambui wa Ndung'u mũirĩtu ũcio rĩ twĩthĩka arĩ mũrata wakwa mũno na nĩ atumaga kairĩtu gakwa njuĩrĩ Wambui wa Ndung'u tũgĩthiĩ kuona ciana mocarĩ rĩ nĩ okire mwarĩ nake tũgĩthiĩ nake na nĩ kairĩtu very young no nĩ kahiku kairĩtu kau ndĩrona kapostĩte tũmaũndũ ndĩrenda kũbuata nĩkĩ gagĩcoka kũnjĩra kanjĩrie kana gako karahĩirĩire nyũmba ĩrathira na mwana arathira kana gako gakaigana gakerĩ rĩu mũirĩtu ũcio ruo rũrĩa enaruo nĩ tũraragia rĩu ngĩgeria kũmũmĩrĩria tondũ niĩ nĩ njiguagĩra mũndũ tha kwaca mũndũ ũkwĩrĩirwo nĩ mwana rĩu nĩguo kanjũrĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa mũndũ angĩoya ndĩrakĩra ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ immediately wacemania na kĩũndũ ta kĩu atĩ ka mũthuri akwe immediately ũteng'ere mũthuri ũngĩ wethirima mũtino wathiĩ wakora character cia mũndũ ũtoĩ no ũrĩa waku nĩ mwamenyeranĩte gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩkia thabarĩ wĩhe time ya gwĩka atĩa ya kũhona niĩ ndaikarire mwaka ũmwe thũ ndwarĩ mũiganu no tondũ mĩaka nĩ thire na nĩ ũrarora reke tungie kana gaka at least nĩ ũkũigua ngoro ta yahorera na tiga ndũkanahenio atĩ wagĩa ũhone ati kana ũtinde ũkĩrwo nĩ andũ aya wegĩa mwana atĩ anga kana ũhike tiga kũrũmĩrĩra kĩmumu kĩa andũ rũmĩrĩra ngoro yaku wĩigue nĩ wecokanĩrĩire na wĩna ũhoti ũcio rĩ ya mwana wĩke atĩ ũgĩe mwana angĩkorwo ndwĩhota rĩ wĩikare niĩ tondũ nĩ ndaugĩte ndikagĩa mwana ngũtũra ũguo no ũndũ ũcio ũthiaga ũkĩhonaga kahora na ũgathiĩ ũkĩiguaga atĩrĩrĩ ona ingĩgĩa kana kĩronda kĩrĩa ndũgateng'erere atĩ wathiĩ kũhonia kĩronda na ĩyo tiyo njĩra tondũ no ũthiĩ ũkagĩe mwana ũgĩe kana ningĩ kena mawathe kĩronda kĩrĩa nĩ kĩhonu gĩkĩ nakĩo eigĩrĩra gĩoka rĩu gũkũrutania nĩ ũracakaya kĩrĩa gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩoka wĩhe time ya kũhona na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ wagĩa mwana rĩ nĩ wariganĩrwo nĩ arĩa angĩ atĩ wagĩa mũthuri rĩ ũrĩa waku maũndũ maya nĩmo ũyũ agũka gũkaba gũtirĩ ta rĩu ndegwa maũndũ make mothe
gutiri ona kamwe kari thiini wa ciana ici nona ucio ni mundu tofauti kivyake na maundu make iko wagiaga uthinge ithenya riria ukika ona ndiui riu hendaga wambe uhone wona warikia kuhona ri riu gia mwana na njira ati tikirondo rathi guthinga ni uragia tondu ni waigua ni urenda mwana riu noti kugia uthinge kironda kiria ukurio ni stress na ni uguthira kana uturi uherithagia mwana uyu tondu uretha maundu maria mari na ciana ciaku ka mwana uria waku wakuire na ndungimona hari uyu ni ona kansura ni anjiri nona riu faida ya kansura akuharagiririe kinya maundu mariku maya koguo no gikinya ni guka kugia mwana ri ni uwe duragia replace Steve duragia kameriani kangi uragia mundu ungi tofauti riu ni hakwa ngiuka kugia mwana ri mbere yo ri ndona kata ingihiuhangie mwana ngie Steve kata ingihiuhangie kana ngie Miriani no riria ndathire tukiaria na kansura akindariria maundu na tika ntini ndamwirire process ino yothe ya counseling na makinya maya mothe twakinyirira hau ni anjirire ndukanecirie wathi kugia kana ati no uthi ugie kana replace ngania kana ngania umenye o mundu o bitu na muhiano wake na maundu make tari kwanyu muticiaritwo mwe andu we nduri twana twana tu ni tuhanaine makiria tumitugo o mundu ari tu maundu twake na gutiri hindi ngathie njemanie na Steve akana ya hanaka ucio wake ni wathirire ucio wake ni wathirire koguo ri ndugatengere take time kana miaka 3 kaniri kana 10 kana unaigwa ndurenda ikara iganira na ngoro yaku ria iragutwara no ndukerwo ni andu tondu na andu ni ndakiraga mami arayo riu jeni ona thaa ici ni oragio kana ni ndagire mwana ungi ka ndiciragia ati maisha ni maku wikare uria ukwenda na Ngai true hatari Ngai niguo ni wathira ni uguthira wow Jane kuona ati ni wahotire kuma kwanyu na rumoro yani kwiyukiriria ringi nginya ukaiga biashara ndungiga biashara ethereme utari stable mentally woguku woka atia wauma kwanyu na rumoro woka Barisho waiga wira wa gutuma ni ndiatigite ugituma niguo guku woka atia kana njira ya kubuka yani ire uga kujituma niguo tondu riu ri for one ni wona kora kinya kionje no kireumagara mundu wothe utari yani wina wathe ri no ekiritaga na akaumira na ni pore kuthira kiugo kionje ni wathe mundu wina wathe mundu wina wathe ni ukora mundu ucio ena tubiti twake thoko ni areka undu uria angihota aya tariu ri no ukwirwo ucio ni ta wonje wa kuingira wathe wa kuingira angikuwa mundu wina wathe ni aretuma akaumagara ri wewe no nginya witume mwana to ucio ni arabatara itiguo alafu guikara hau na muciari urio hau tita kinya mundu hana atari mukunike hakiri tondu nduhotaga kugia na kuhinguka kwa hakiri ni Ngai okire rugano ru twarwika ri ni ndagire na andu aingi muno twaragia nao ona amwe ni mandeithitie kimbia na Ngai amarathime na mongerere tondu hagire mutumia pastor wa Kirugoya na akijuria kana nyende gutuma thutha wa kuona rugano rwakwa kana nyende andute gutuma curtains itambaya na ni undu ucio ni ndendete muno macini undu ucio ngiandika na ngoro yakwa no nginya riu ni ndaumire mucii mwaka ucio tweka curi kindu November aguthi thimu kwi August riu ndathire Kirugoya kuri October ni ndirikana kwari October 21st na ngithi na ngianjiriria riu nona no uma mucii
ndego wakwa tuthia tunyitanite nake hakwa haha ngithitha mwana wakwa kuria muci mami nake ni supportire tumaundu turia ndari na tutu ni tutwanyitirire guka kwanjiriria muturire kiruguya mutumia ucio tugiikara nake riu ni ni ngomborire kanyumba ni ndoka riu ni ndanji hake no ti kiria ndokire kihana ta kunyandika tondu ni aheaga tubeca tuiganona riu o twakuriha nyumba tu nona riu no urathoma kwi gutuma kiu nikio ndarorete muno na mundu ndakanaire kire kinini uraheo ni mundu kwanja uraheo tuhu ndukanaire tondu ndarorire riri ndamenya kuhiuria macini ino guo ri ni guti handu riu itangiikara ona no thie handu ruthingo-ini na njige macini ino na njike repair na nie no turiria na ndegwa niguo haya ni ndarorire ndiarorire kiria heaga no ndarorire kiria ngiuma nakio hau na ngibundithia ngithi mieri 10 ri ni ndamenyete maundu maiganona maundu ingiahotire gukorwo ngirugama namo kathi handu njurie wira na wandikwo na umeke riu ngikati ngithi kiruguya ngikara kuma October November December kinya February March riu hau kamucana wathia kinyongagirira kanini kinya haria gwakinyire tugitigana niguo rokire mbarico riu kwigira wira waku riu ndathie ku twatigana riu na mutumia ucio ri kiuma ku madamu ngi akihingura ira guku mbarico akihe wira ucio ndimurutagire nake ari kiruguya riu ndo ngibara guku ngiona tondu ni ndagia kamacini gaka na no mundu andeithiririe uria ngukona uria ukagura muiritu etagwo Karo wa Kiruguya akindeithiriria horo wa kuona metha ni utari muhinguku kuingirana na andu na ni njoya ihinda iraihu muno ngikamenyana na andu ni andeithiririe muno ngiona ni ndagia kamacini riu madamu uria wandehete guku ri ngikimwira riu nie ri tikwamba kuruta wira ringi reke ndiyethere riu nani hurane riu na muturire wa kwiyethera na mabataro ni no kumako me maingi na mundu ari kawira-ini gake ari athari ni kega gukira handu uri watho-ini riu ngietha kanyumba guku ngiuka ngikora madam gukiririria ni kindu kia bata ngikora madamu ingi haha yatumaga nguo etagwo Masi akinjira njuke tunyitanire nake nyumba tukarihanagira nake Ngai twaikara ri twathie kindu miaka 2 Ngai akimurathima agiaka gwake kabroti agithama na indo ciake ko riu ngitigirwo haha riu ni na ngitwarithia wira na mbere wow riu haha ni uriaga ukanyua ukariha nyumba mabata mothe ri reke njuge Ngai ni andirikana tondu tutiagaga kuria mahitaji ma haha ri ona tutiguthinia muciari riu wow ni maundu urahota kwiyikira akoo ni mwana tocio gathukuru ni urahota kuriha kanyamu arabatara ni urahota wow uguo no ugeta Daudi kuma riria ndari munini nginya riu ni nyonete ni hakwa Ngai ndari agutiganiria ona hindi ria nduma itumanite uguo ukona ni wakinya mwisho waku tamaka Ngai ndakoragwo atigite mundu ni nduma eho no no waguka ari nduma tondu tari wona challenges ona thutha ucio bara gwirire bara thini wa muturire uyu bara no rikorana nacio wende kana ndwende ukiumeno ugakorengi ukirikia kuhoteo ugakorengi no hare ciukaga cina moritu tofauti citiukaga ire githimi kimwe ciuka ire tofauti no ni atiriri
we hakuhĩ ũhanĩtie atĩa na Ngai waku ũhoyaga Ngai ũkamwĩra atĩ ngoro yaku rĩ nĩ kũhota kũrũa mbara ici na ndũhota ũtarĩ na Ngai. Nĩguo. Wow, koguo haha ũtumaga nĩ ndegwa. Sasa ndũkarore kamera, ndora niĩ. Sasa aya mũndũ ũrĩa augaga Ngai ndarĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ nĩ akĩyonera. Unaitwa nani? Ndegwa wa nani? Wa Jane. Uko grade? PP1. Good boy. Sasa tunaongea kidogo na mom. Utaenda kucheza kidogo? Utakaa hapa? Haya, sawa basi wewe kaa hapo. Na wewe usikize venye tunaongea na mom. Unasikianga Kikuyu? Yothe? Wĩtagwo atĩa? Ndegwa. Wow. Jane. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Catholic. Ĩrĩkũ? Njĩra. Atĩrĩrĩ, mũthomaga atĩa? Ũthomaga Pepa? Na no ũthiaga Catholic? Ndũgetigĩre. Nĩ ũthiaga Catholic? Ndũthiaga? Nĩ wakana. Ndona ritho rĩrĩa waikio nĩkĩo wakana. Ũkehithaga ũgathiĩ Catholic, sawa? Anyway, Jane, haha ũtumaga kĩna rĩu? Rĩu haha rĩ, nĩ ndumaga curtains, ngatuma mosquito net, ngatuma pillow, ngacaba itambaya, loose covers, na ta koja maneti matitarũkaga ovyo. Nĩ nyamũ ũngĩgũra ĩmwe we nĩ watũũra, ũkenda gũcenjia nĩ kuona atĩ nĩ ikarire mũno, nona na mũndũ ũngĩkorwo na ndakinya cia thibitarĩ nĩ ndumaga. Nĩ ũtumaga nginyagia ta rĩu mũndũ waka nĩ ũkũmũthiĩ ũmũthondekere nyũmba ĩyo. Mũndũ waka cuma cia ndirica ici cia gwĩkĩra nĩ curtains onacio mũndũ angĩenda nĩ nyendagia. Onacio wĩ nacio na no ũthiĩ gũtwara, no ũheo order kũndũ guothe. Gũtirĩ kũndũ itangĩkinyia handũ hena kĩndũ ngĩrũma rĩ nĩ ũgũthiĩ na kĩndũ kĩa bata nĩ ũtuĩke mwĩhokeku. Very true. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Wow, haya koguo kĩrĩa tũrabatara rĩu thĩ nĩ yahũthire, no communication, mwaranĩrie na thimũ, mwĩre order ĩrĩa ũrenda, mũthemba wa curtain ũrĩa ũrenda, material ĩrĩa ũrenda, na nĩ ũkũdeliver order icio. Tuhe namba yaku Jane nĩgetha tũtirihe, na twakena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Na Jane, by the way, niĩ no nyende ũtuĩke counselor. Ingĩkena mũno. Ona ũkĩoyaga maũndũ maya ma kũ-design, no nyende ũtuĩke counselor. Ingĩkena mũno tondũ ndaheirwo counseling tũhũ na no nyende gũteithĩrĩria. Nĩ andũ aingĩ kĩrĩa kĩmahinyagĩrĩria nĩ kwaga njĩra. Nĩ kwaga nginya mbeca cia gũthiĩ counseling. Mbia. Nona? Ta rĩu niĩ nĩ njugaga ta rĩu ona ingĩigua mũndũ atĩ mwana wake nĩ mũkuĩre kana mũndũ ena mũciba, nĩ nyendaga, niĩ na ndiendaga gũthiĩ macakaya, nyendaga gũthiĩ nyonane na mũndũ ũcio mwenye, tũkaragio hanini harĩa tu hau Ngai ahotithirie gũkorwo ngĩmenya rĩu niĩ ruo rwakwa rĩ ngageria kũmwarĩria. No nona gũtirĩ atĩ kũboro mũndũ ũcio kĩkĩ, no wĩna ũgĩ ũcio wongereirwo thĩinĩ waku rĩ no ũhote gwĩka ũndũ mwega makĩria. Haya koguo mwĩroreri, mũndũ ũgwĩtwo Jane Wambui arahonia ngoro citũ o ũguo tũhũ kũringana na experience ya mũtũrĩre wake ĩrĩa agereire. Tũngĩmũteithĩrĩria rĩu agĩe gĩthomo, onge kumana harĩ experience yake agĩe na gĩthomo, ahote kũndiraga na andũ arĩa maragerera grief na akamahe counseling. Na tũkĩaria na Wambui kaingĩ na kaingĩ nĩ anjĩraga niĩ korwo ndathoma counseling
na mbere nene ya andũ aingĩ nĩ ĩrĩa angĩcancelaga free of charge. Arĩa anini nĩo angĩrĩhagia nĩgetha akĩhote kwĩ-sustain. Tũngĩmũteithĩrĩria athiĩ athome, onaga gũthoma kĩndũ kĩnene, onakorwo kwambĩrĩria na certificate acoke athiĩ diploma, tũngĩmũteithĩrĩria aingĩre thukuru ĩyo ya counseling nĩgetha ahote gũtũtungata na njĩra ĩyo. Ngurara ciake rĩ cituĩke ũguni harĩ ithuĩ, tondũ nĩma nĩ Ngai ũguraragia acoka akahonia na agatũtua wounded healers. Rĩu rĩ hena njĩra igĩrĩ ũngĩmũteithĩrĩria gwĩka ũguo, either tũmũhe orders ya curtains, tũmũhe orders nyingĩ piũ nginyagia cimũreme nĩgetha athũkũme one cia kũrĩa cia kũreraga kana etware thukuru we mwenyewe, kana no ũmũrĩhĩre thukuru ambĩrĩrie kothi ĩyo ya counseling. Koguo kĩrĩa tũgwĩka gũtũhe namba nĩgetha athiĩ etha thukuru we ũmũrĩhĩre mbeca icio cia bithi ĩyo ya counseling. Koguo Jane tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 12 71 43. Nĩ thomaga Jane? Jane Wambui. Jane Wambui. Haya. So namba ya Jane nĩwe mwĩroreri. He kaũndũ tukangucagĩrĩria harĩ Jane. Hĩndĩ. Niĩ Jane ona rĩrĩa ndĩ moritũ-inĩ ndirikanaga rũgano rwaku. Ngaririkana ũrĩa waheanire rũgano rũu na ũcamba mũingĩ. Ngaririkana ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kuma irima na Ngai agakũrũgamia nyuma itarĩ hinya ngagĩa hinya mwerũ. Koguo mwĩroreri niĩ no nyende tũkĩrũkie Jane. Nĩ njũĩ twanathikĩrĩria rũgano rwake, nĩ njũĩ ona nĩ kuma rũgano-inĩ rwa Metha ya Kagoni ahotire gũthoma kothi ĩno ya gũtuma. And so far pastor kuma Kĩrũgũya you can see maciaro ma wĩra waku. Thank you so much nĩ kũnyitĩrĩra Jane na kũmuonia kothi ĩno, na rĩu nĩyo ararĩra kana kake nayo. Nawe mwĩroreri rĩ ndũgĩteithĩrĩrie Jane kũingĩra counseling ona ndũkamũrĩhĩre level nene, certificate kũngĩ Ngai nĩakahũthĩra njĩra ingĩ amũhingũrĩre njĩra athome diploma na degree, nĩtũmwambĩrĩrie na certificate nĩgetha experience ĩyo arĩ nayo agatũgunaga ithuĩ society-inĩ, agatũgunaga ithuĩ especially atumia na athuri arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra counseling. So namba nĩ tũkwandĩkĩire hau screen-inĩ ya Jane Wambui. Please aranĩria nake, give her the orders, na akorwo nĩ ũkwenda kũmũrĩhĩra thukuru rĩ aranĩria nake. Haha hena thukuru nyingĩ mũno angĩthiaga Nyĩrĩ, Karati na tiguo gũkũ kwĩna thukuru nyingĩ mũno angĩthiaga. Koguo mwĩroreri tũrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa Jane, na nĩ ũrĩa anarathima mĩtũrĩre itũ, na nĩ ũrĩa anatuonia nĩ magũtirĩ ruo mũndũ atangĩhota gũikaranagia na ruo. Nĩ tũmũteithĩrĩrie na njĩra ĩyo. Tuma kwĩ Jane gũkũ Barisho na nĩ akwĩra nĩ ũkũnyitaga haha mũno ũkauga mũndũ ndakanyitĩrĩre ruo rũu, mũndũ nĩ arekie ruo rũu ko nĩ ndakuire rĩ kandũre nyitĩrĩ ndingĩrĩ na kĩrathimo gĩkĩ gĩgwĩtwo ndegwa. Aya, so mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wagĩa na challenge ĩyo, na ngwĩhoka ruo rũrĩa ũragerera nĩ ũkwĩruta kũrekiana. No wanĩrĩrie na Wambui ndagũkwagĩra ndagĩka 2-3 cia gũgũthikĩrĩria na kwĩrĩo kaũndũ kamwe tu. Nawe wĩna mũndũ ũragerera ruo, rĩngĩ it's your daughter akwĩrĩirwo nĩ mũthuri, kana ciana, kana it's your sister, kana it's your friend, hena mũndũ wĩ hakuhĩ nawe ũracakaya, tiga kũmũthinĩkania. Ũyũ nake kagũtũra arĩraga karĩ o we ũkuĩrĩirwo. Nĩguo atumia twaragia nĩ tũrekagia ciugo njũru mũno, yet Wambui nĩ arauga support system nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ gũteithĩrĩria mũndũ kũhona. Njĩtagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ Metha ya Kagoni.